Barabara-inĩ nene ya kuma Karau gũthiĩ Nyahururu nĩkuo rũhonge rwa NTSA ũnyitanĩri na rũhonge rwa trafiki Nyandarua rũtabanĩtie mũngũrũrio wa gwethana na matereba arĩa magararĩte mawatho ma barabara. Hĩndĩ ya mũngũrũrio ũyũ makĩria ma ngari 30 nĩcionekanĩte gũkorwo itakinyanĩtie mawatho ma barabara hamwe namo arĩ matereba kwaga marũa ma gũtwarithia ngari, ngari cia matatũ kwaga macini cia gũthima thibindi gatagatĩ-inĩ ka mawatho mangĩ. Tumeshika gari zaidi ya 20 na hizo magari shida zao ni ya kwamba madereva hawana license. Magari zingine kuna kitu inaitwa speed governor ambaye inazuia gari isiende kwa kasi, so tulikuwa tunaangalia speed governor pia na pia zile documents ambaye stakabadhi ambaye magari ziko nazo, kama kuna RSL, kuna zile zinawekwa kwa kioo ya gari hapo mbele. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa NTSA gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ wa bũrũri Bora Guyo ũrĩa ũgũtongoragia mĩhang'o ĩno augĩte mĩhang'o ya kũmũrĩka ikĩro cia ngari iria irahũthĩra barabara nĩ ĩgũthiĩ na mbere nĩguo gũtigĩrĩra mĩtino ya barabara nĩ yanyiha. Hii ni kazi imeendelea kwa muda, kwa sababu inaendelea kila mahali saizi, na munajua tumepoteza watu wengi kwa barabara, na hii ni mikakati moja ambayo tumeweka kuhakikisha kwamba tumeokoa maisha barabarani. Ihinda-inĩ o rĩu Guyo nĩorĩtie obithaa a trafiki kũigĩrĩrĩka rĩrĩa maratwarithia na mbere mũngũrũrio ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ngari iria ikinyanĩirie ikĩro nĩcio ciraheo kamweke ga gũtungata. Tunasihi ya kwamba wale abiria wale ambao wanatumia barabara wote waweze kuzingatia sheria ya trafiki na sheria ya NTSA ambaye zinatumika kwa barabara sahihi. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ abithaa wa trafiki ũrĩa ũronekanire akĩamũkĩra mahaki mwena wa Kayole gũkũ Nairobi agĩbutwo wĩra. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki.